Kaito hoe. Amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo kĩgongona gĩtherukia mũciĩ wa igũrũ nĩtuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Amen. Tũnyihĩte mũno baba nyarĩrĩ-inĩ ciaku theru nĩ tondũ nĩtũĩ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Yes. Ndũcenjagia na ndũgacenjia Mwathani. Amen. Ona ihinda rĩrĩ ndũgũcenjia Jehova Ngai. Ngoro citũ cina ruo na cina kĩeha. Ona ciĩna ciũria nyingĩ Mũthamaki. Amen. No nĩ atĩrĩrĩ Mũthamaki mũtũũra muoyo. Yes. We ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩonene. Ona ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ garũrũka. Amen. Ũndũ ũyũ ndwakumire na thutha. Nĩ wamenyete kĩgongona. Nĩ wamenyete ciana ici. Na nĩ woĩ mahinda mao ma kwehera. Nĩ wamenyete mĩciĩ yao Ngai. Nĩ wamenyete ũrĩa maciaranĩirwo nao. Ona ũkamenya aciari aya Mwathani. Na ithuĩ twĩ ndungata ciaku. Na arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tuoka gũgũthaitha tu Mwathani. Ũtũrekere nĩ ciũria iria tũkũrĩtie. Nĩ tũkũrĩtie nyingĩ mũno Mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrekera. Nĩgetha tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa kwambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Ũtuĩke wa kũrĩigua Baba. Twanyiha tũkĩrehe bamĩrĩ ici moko-inĩ maku Ngai. Ũiririkana ngoro ciao. Ithenya rĩrĩ rĩtingĩihũrio nĩ mũndũ. Nawe ũngĩrĩihũria kĩgongona. Ririkana kĩrĩro kĩao. Magiria maithori Baba. Marĩithie mũrĩithi mwega. Matuge kĩgongona gĩtheru. Moinakĩre kĩeha. Na ihoru thĩinĩ wa ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũka kũmamũrithania. Na gĩkuũ Mũthamaki mũtũũra muoyo. Mĩciĩ ĩno ndĩkwambua marĩngĩ. Mĩciĩ ĩno ndĩkũrĩrwo rĩngĩ. Mĩciĩ ĩno ndĩgũcakaywo rĩngĩ. Nawe mũraika wa gĩkuũ. Mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũkania. Nĩtwagũkania. Rĩa mbere nginya rĩa mũgwanja. Ikaro citũ ndũgũcera. Mĩciĩ itũ ndũgũcera. Ama itikwambua rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũru wothe ũrĩa ũrũmagĩrĩra arĩa mathiĩ gũcakaya na kũrĩra na arĩa mararĩra. Ndũkũmabuatĩrĩra na ndũgũtũbuatĩrĩra. Twetie thayũ Mwathani. Twetie kĩhurũko kĩa ngoro. Ũihũria mathenya maya. Tũtirĩre ngoro ici. Ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Maandĩko ma Thaburi 23. We mũrĩithi tũrĩithĩrie. Tũrĩithĩrie ngoro ici. Na irikĩte mũkuru-inĩ ũyũ. Ũiciarahũre Mwathani. Cituge na ũtugi wa mwanya. Cihũrie rĩngĩ. Cirathime Mwathani. Cituge Ngai. Ũicare mĩciĩ ĩno. Cera tu itũũra rĩrĩ. Ũiririkane. Tũririkanĩre bũrũri. Tũtigũcaya rĩngĩ. Nĩ ikuũ cia ituĩka. Nĩ ikuũ cia maĩ. Nĩ ikuũ cia mathĩna matiganĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩĩa Mũthamaki mũtũũra muoyo. Tũigane wagĩrĩire na gũtũũra wĩ Ngai. Athana ngoro-inĩ citũ. Ona ngoro-inĩ cia aya makuĩrĩirwo. Macerere tondũ nĩo maceragĩra. Matire Mwathani. Nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo Jesu. Tũhoe twĩtĩkie na tũcokie ngatho. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha Ngai wakwa ndũgatũthi watagongoririe Musa aida gĩtugĩ gĩa mwaki rĩo Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
Ritwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩega. Amen. Ona nĩ rĩtwa rĩ hinya. Yes. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ arĩa athingu moragĩra harĩ rĩo. Me thĩna-inĩ magatuĩka a gũteithĩka. Amen. Me ruo-inĩ magatuĩka a gwĩtĩkwo nĩwe. Na rĩu nĩ twagĩte rĩtwa rĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na mahinda-inĩ maya. Nĩ tondũ wa bamĩrĩ ici cinamĩte ngoro ciao. Nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao. Ciana nyinyi marendete. Amen. Na mararĩ na iroto nyingĩ igũrũ rĩao. Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kĩingĩ. Amen. Ona ngoro citũ nĩ iritũhĩirwo mũno. Tũkĩona atĩ arĩa mahurũka nĩ andũ anyinyi. Andũ mararĩ na cioneki mararĩ nacio. Ona iroto cia mũtũrĩre wao. Amen. Maũndũ mangĩrendire kũhingia. Na rĩngĩ ona nĩ maramaragia. Amen. Na maũndũ maya maririkanwo nĩ mekũritũhĩra ngoro cia andũ ao. Amen. Nĩ twagũthaitha wĩ kũu mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro ici. Cia aya matigĩtwo Mwathani. Arĩa aciari na arĩa matiaranĩirwo. Arĩa metanĩtio nao. Andũ a itũũra ona arata. Ona kanitha Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya Ngai witũ. Wee ũhoreragia ngoro cia andũ aku. Hĩndĩ ĩrĩa mekorera ihinda ta rĩrĩ. Wĩtĩkĩre kũhoreria ngoro citũ. Wĩtĩkĩre gũcinyitĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte nĩwe Ngai ithe mwene kũũmanĩria guothe. Ĩtĩkĩra gũcerera bamĩrĩ ici na njĩra ya magegania. Mwathani mwega nĩ woĩ hitho-inĩ ciaku kuma o tene atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ nĩrĩgakinyĩrĩra andũ aya. Ũndũ ũyũ ndũkumĩte na thutha, nĩ ũkoretwo ũmenyete. Na ona no twĩtĩkĩtio na rĩu thutha ũyũ Ngai witũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũgĩa na kuoya andũ aya gĩkeno kĩerũ. Ona nĩ ũkũmerũhĩria maũndũ mao na nĩ ũkũmahe ũhotani Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha. No tũrekere kũrĩa twĩkorwo twĩhĩtie. Meciria maitũ no makorwo matambĩte na magathiĩ maũndũ-inĩ matarĩ mega. Ona no tũkorwo twĩcirĩtie meciria matagĩrĩire. Ona rĩngĩ tũkaria nĩ ũndũ wa ruo na kĩeha. Twĩkĩte maya tondũ tũtiũĩ na tũrĩ ahũthũ. Tũrekere. Mwathani ririkana itũũra rĩrĩ ũrĩke wega. Twaiga moko-inĩ maku. Tondũ moko-inĩ maku no hega. Ũtũrathime. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na andũ a Ngai tuge amen. Amen. Ũnyite na guoko kĩrĩa gĩtarĩ kĩa gwaka maithori. Kĩrĩa kĩrehaga thayũ gwatona gũtũũra. Kĩroge hamwe na bamĩrĩ ya Bernard Kĩnyanjui wa Ndicũ. Kĩgĩe hamwe na bamĩrĩ ya Peter Mwaũra wa Mbũgua. Na kĩgĩe hamwe na bamĩrĩ ya Joseph Mbũrũ Kaniaru. Rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ithuothe tuge ameni na hinya. Bwana wabariki sana. Tuikare thĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Yesu jikaria mũtĩ-inĩ. Bethi. Mũtĩ-inĩ.